Thank you. Panuel Maina wa Karatina University orajira tuko tuned, asante sana na gona mitambo ni miega ino tuthi na mbere. Mwalimu mucori Joseph Jeroge kana Jose Arts orajira iro Kimbo Matangi mwikiri chonjo kagotho wage kabura we chonjo na Ivasha Engineer Tash orajira mitambo ni miega. PK Wamso orajira we chonjo thika ni kwega orajira loud and clear. Thank you mundu ogwitwo MC Kairo Dogo orajira ku ni kwega. Aya mundu ucio ekirwe gwitwo orajira muthuri ucio muthuri ucio ndari guku Kenya andu mamberia kumuriria kuri ari that 92 year old young gentleman ni arahikania mundu gwitwo Chano muthuri ucio ni onete horo ucio ni arahikania. All right, na aria mareka uhiki congratulations muthenya wa umuthi na aria mena magongona tofauti congratulations, asante sana, na aria marathie guthika endwa ao poleni sana, gawitu aromuhe kumiriria. Riu ri maitu tajira riu ri maritwa maku gitagwo Doras wa Maitha Kamau. Doras wa Maitha wa Kamau. Kamau ni muthuri kana? Ni muthuri. Eho mwena uriku? Mugoiri Karuru 1. Riu umire Mugoiri kana? Asa ndirokite oroira. Urakirara riu? Ndirakiraririra kwa mwanake wako. Kwa mwanake. Riu wona riu ni investment. Kurera twana ni investment. Ndio kuona riu ni wale ndoiga kurera twana ri ni muthitho kwigira muthitho tondu ucio ni last born riu ndukurona riu korondo rari na handu riu wa ciarite kana ri no meyongera arogiuka ciiragwo ni ngerenwa kuma kwi Jehova, ni ngerenwa na ni mahwa kuma kwi Jehova na ni kirathimo riu gakakorite ri gegwitwo u uyu aretwo Rispa Kabura Kamau Kabura wa Kamau ona oimete kwa noku orire kuma kiambiriria ri kihoro ucio ri aikaraga guku kuretwo Mukuyu Muranga oima kwa muthuri weri okire Mukuyu agiuka gwitu na ciana ireichi igiri umwe ni munene ari wa 1998 1990 ucio no mundu munene riu ni mwanake ni mundu mugima ucio ngi ni wa millennium ki mwana tajira atiriri riu Rispari oreire Mukuyu kana oreire Nairobi riu auma Mukuyu ri athire akiamba makionana na Muikamba makikara nake na makerera ciana na makerera ciana marera ciana na Muikamba asa okithira seto rumite kwa muthuri makihingicana kiuga ndegwikara makerera ciana marera ciana ari o hau gacagaca-ini ri muiritu wakwa ni endaga ta matigane nau na Muikamba ucio toni marehanaga gacagaca no ni amwendete muno muiritu wako ni endete Muikamba ucio ni amwendete o ni endete muiritu uyu muno no muiritu ni onaga ai hatiroka niki giatumire wicirie Muikamba ni endete mwari guo piu ni tondu riri ni okaga gwitu ni aheage uhoro ringi kwi hindi anyititwo na kamurutira 50,000 na ni amwirite na kira giatumire ende kweherari ni tondu kuria ri ni na mutumia o ungi na ciana ingi no Gikuyu gitikiendaga kuhikiririo ni ndakiona mundu ni akiendete mundu uyu ni amwendete agikimwira atiriri matua gutigana na niene nierire na Kabura wona ndiga arionaga rume akora okay nona haya ni magicokire magigitigana maikaranga hanini muiritu akindehere ciana turiona muthuri ku mucie
andehere ciana rĩ agicoka agithie mwena wa Thika kundu gwitagwo Kiandutu akihurukanga kuo no turanyitanira ari gacagacaini kuu Kiandutu ri akirwara hari mundu maikaranagia nake mundu ucio maikaranagia nake ndari mundu mwega uguo riu wahutia ni ahutagia akimenya hahaca akiumbura akiona ni ari ndehera magambo uyu ni ari ndehera magambo tondu wa kuhutahutia indo tondu wa kuhutahutia riu ri arathie agacoka gokotu no no akumaragi na ni mani acokire ona agikuo nake ni arathirwo mwanake ucio riu no amenya ni akiurire kabere riu ata riu mwanake amba guthie ri he undu gwathire anga akihura nguo ciake akiambiria kuhana te kurwara no nai ndiu kire giatumire atuike affected kiana te kurwara he na akirwara akiuma nyumba andu aria maikara neighbors ri makiamba makimwaga magituhurira thimu magitwira Kabura ri ni arorire na riu ri agaturaigueku riu ecoco ri niguo tondu niguo tuthie haria ndeto iri Kabura ri orire ha riu kou Soweto Kayore ni Kayore thini wa Soweto riu ku ni twiragwo Kabura ni mwega muno na ni mutheru muno ona atunguhire muno no ya orite 2013 ena miaka 40 ewe na miaka 44 horero uguo mundu gwitwo Kabura Rispa Kabura Kamau we woreire mukuru gwitwo Soweto ya Kayole na riu no agitigire mamu wanyu ciana na riu andu acio ni manenehire ni andu agima riu ona amwe ni maguranire tocio munini wake ri ena mutumia na ena mwana riu ri Kabura ndugioka wionere maundu maya mane magegania ona ke ucio ngi ni kugura na arenda kugura ni mundu munene ni riu ecoka we na guku mucii na haria kaundu ndaigua waiga ati ni erirwo ni mwanake wetagwo ate wa mwirire ari onaga rumi akora tawa Mutiso na bise wekera tio tio no neveyo she's the one ne dona ni wanyita ucio niwe Rispa Kabura na hende no ri na njurie kiuria kai Rispa arakura gugukira haria bisaini ai no atiriri tarehe biseno ona ni igire tathio gicionaga hau ni ithatu tathio kiambatagia bise wene rona mundu ucio kare we uyu ansa bise me eri ucio tuwe Kabura she is the one koko akiri gwakwa Nderoria tere uri ari niwe Kabura niwe Kabura bas niyo ucio niwe Kabura uri haria tabaone hau tigane no nderoria area uyu ni Rispa Kabura bas ni uguo tigane ni weki riu thank you sorry nega confusion kanini na ucio niwe Rispa Kabura aiko Rispa ni uratuona kana mundu o Rispa ni uratuona kuma kuria mehango kayo gwitagwo gwitagwo Kayole Soweto please twaririe niko twiragwo ari riu andu akuria Soweto twina mundu retwo Rispa Kabura wa Kamau rangi ne wa hana gatoy waku no kwanja nini ahana exactly ni mweru na juerere ejaga juere ndakoragwo na juere ejaga igatuika short ndari juere alright ekagira short mundu gwetwo Rispa Kabura na ndoha gitamba wa Kamau na kiria kiari kiau hindi andu kiari mucina ni wari murwaru alright kiari giako riu ndirenda wiki oguo tondu njiria ni urathie appointment ya dagitari ri ndenda riu waririe kairitu gaka gaku umwire we Rispa Kabura Kamau ni nie mamu wanyu wa maitha na ndi guku riu coka na mucie andu aku ni maneneire ta mwire uguo no mwire no korwo ne cokiria kigia ciana igita kamake ni uri hana nema ino niyo ni weno she's the one haya mwaririe riu okay Rispa ho haria uriri ni gwenda withike
na ngeithi cia thayo niĩ na niĩ nĩ Dollars wa maitha ũrĩa watigire mũciĩ na nĩ niĩ mamu wanyu tũtũrĩte o njĩra tũgĩgwethaga na ũmenye rĩu niĩ nĩ gũkũra ndĩrakũra na ndĩ mũkũrũ ndĩna mĩaka 77 na nĩ wakĩũrire tene wĩna mĩaka 13 mwĩra rĩu acoka mũciĩ kuma gwora na rĩu niĩ nĩ ngĩgũthaitha Rispa harĩa hothe ũrĩ tondũ rĩu ciana nĩ nene nĩ andũ marethũkũmĩra na megwakwa mũciĩ ũcoke atirisi ũkĩmone na tũteithania hau hangĩ hagĩtiganĩte nĩ twĩragwo nĩ wonagwo Soweto harĩa wĩikaraga mwĩra rĩu acoka mũciĩ rĩu rĩ twagĩũthaitha ucoka mũciĩ nyihĩtie ucoke mũciĩ tondũ nĩ kũrwara ndarwarire na rĩu ona ndĩrathiĩ gũkũ Nairobi Hospital thibitarĩ kiriniki njathagĩrwo ya thutha wa mĩeri 3 na rĩu nona nakuo mũciĩ rĩ gũtikĩrĩ na mũndũ no ciana ciaku twĩ nacio icio cierĩ nĩ mwĩra rĩu acoka mũciĩ na hatirĩ cira ta mwĩra hatirĩ cira ona hatirĩ ngũĩ onake nĩoĩ atĩ gũtiarĩ ngũĩ ona gũtirĩ ngũĩ na nĩwe nduĩte maitũ nĩguo nĩtũgũkinyia hau rĩu ithuĩ wĩra nĩ twawanjia na hatirĩ na nduru tũgagwĩtia ndũkagĩe na wasiwasi ndũkahũrwo nĩ mũndũ thimũ akwĩre atĩ anga he mbeca irendekana ĩyo nĩ mĩkora na nĩ ngwenda gũtangatha tondũ he kamũndũ kahingũrĩte page fake ĩreta Man Nyari Kameme na page ĩyo yakwa yandĩkĩtwo Man Nyari Kameme mũndeithie gũ report page ĩyo ĩhingwo yakwa ĩtagwo Man Nyari original na ĩna arũmĩrĩri 605 ĩno ĩngĩ ĩreta Man Nyari Kameme it is a fake one na rĩu nĩ etĩtie andũ mbia magĩtũtũmagĩra message ũguo rĩu ingĩtũmĩrwo message nĩ mũndũ tocio tondũ nĩ aigua rĩ ndũkagerie gũtũma ndĩmwarĩrie ndũkarĩrie andũ acio nĩ mĩkora rĩu makorwo maihũrĩtwo nĩ saitani tondũ hĩndĩ wĩna ruo ta rũu maitũ rĩ mũndũ acoke oka gũgũkorwo nĩ githĩ ndona ti wega alright rĩu rĩ ndenda ũthiĩ kiriniki na ndagĩtarĩ ũthiĩ mũgeithio mwĩra nĩ ageithio nĩ Man Nyari Man Nyari ũcoke rĩu ũmũkwaja ndũkamwĩre Man Nyari ũmwĩre Dr. Man Nyari atĩ ũmwĩre atĩa Dr. Manyari hello doctor mena greetings kwaja na warie gĩthũngũ mwĩre atĩrĩrĩ greetings from another doctor yeah but most of them they are Kisii no tell them it is Dr. Man Nyari okay yes yeah thank you na mheshimu honorable Nongari was introduced when I was outside there all right thank you na ndaigua nginya gĩthũngũ nĩ kĩambĩrĩria gũkunũka I was a teacher oh my goodness nĩ mũrimũ mũru ndũkamake na twakũathĩrĩria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩtihega ndĩragĩtĩkia ũguo tathiĩ rĩu mũgongo nĩ ũkũrũ na ndĩrenda angĩkorwo no aca twakiaria rĩu ndũrĩ mũkũrũ agĩkorwo mũndũ ũyũ wa mĩaka 92 nĩ arenda kũhikania rĩ rĩu ndũkuona we wĩ kairĩtu kamwathani nĩ kamwathani rĩu koguo rĩ kumanagia na thaa ici wĩre gũkũra kũraingĩra kairĩtu nĩ gagĩũke niĩ ndiĩ na ũru na nĩgetha akĩndore andugagĩre tondũ ndĩrakĩremwo nĩ kũrua rĩu nĩ ithe wao ũreka atĩa ũrakĩruga na nĩ ũkuona nake ithe rĩ ena mĩaka 70 oteo yakwa onake arĩ o mwarimũ he was a teacher thank you rĩu rĩ nĩ wakĩigua rĩu ũhoro mũtigĩtwo na ciana na nĩ ciana cia ihĩĩ gũtirĩ wĩra mũrateithania nĩguo tigo wa kũrĩma na magĩthiĩ na kũu rĩu niĩ na niĩ rĩ rĩu nĩ wamenya gũkĩrua ndĩrabatara irio special diet nĩgetha na nowe tondũ nĩwe maitũ nĩ watũ na ndakĩrĩ kũndũ agĩthiĩte rĩ akĩrĩ o gũkũ nĩ rĩu wehorera rĩu Saturday nĩ njũĩ nĩ ngagwĩtĩra mwana ũyũ ũndugĩre ndigakome mbĩrĩra-inĩ itakuonete Rispa rĩu gũthiĩ na kairĩtu kau getagwo Nongari nĩguo tũtheci acio angĩ nĩ ndona nĩ raini ngũrogirie tondũ nĩ ũrathiĩ thibitarĩ aya thank you amen amen makeria ya thati ndĩrĩirwo nĩ mũndũ gĩtorokanagia nake atĩrĩrĩ cũcũ wao arakuire ena 104 ithu akĩrĩ ithu acio rĩu 140 ithuĩ kwanja niĩ ndĩkwanja ndĩna igana ngagĩũkaga igana rĩa 10 ngagĩkoragwo ngĩrĩa kĩgwa ndarĩ na ndokuga nginya atĩrĩrĩ nĩ akwenda gũthiĩ hiki we ũndehere kĩna
na nguo cio hiki nawe ukanathĩnja ng'ombe nawe ukaneka ũndũ kũgania ciana ciake nona handĩte anfote thutha kũrehe indo icio ciothe rĩ athiĩ mũgũnda rĩ arĩa ahurũkire no ũkomakomire bas hau akĩrehega that is our portion amen ona angĩkorwo ndakwĩra ũyũ mwanake wa mĩaka na ithe tu nĩ arahikania rĩ engagement yake aka nĩ ya Saturday Ezo rĩu reke rĩrĩ acio angĩ maingĩre hĩndĩ wengĩ nĩ tũrĩgwĩta hĩndĩ ĩmwe rĩu hĩndĩ wengĩ tũgĩgwĩtĩra kana gaka gaku nĩma of course nĩ wega yes definitely twĩna cio rĩu wĩra nĩ ithuĩ twĩnaguo right thank you aya na mũthuri ũgwĩtwo Njaũ mũndũ ũgwĩtwo Njaũ wa Kĩboci werĩ ũtũire kũ aya mamu wanyu nyina wa Njaũ wa Kĩboci kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtarũ nĩ arerorera Njanjo Ngai akũrathime na gwĩke wega asanti sana na message ino ndatumĩrwo nĩ your sister all right thank you aya tuthiĩte oro wega na uririkane thĩinĩ wa Cheza Sita ũrĩa mũndũ areka ũratũma namba ciaku cia mũnyaka thĩinĩ wa message nĩyo 24224 ora namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ndĩrenda ũthiĩ harĩa Cheza Sita nĩ message ũrathiĩ he message harĩa ũthiaga gũ create message ũgathiĩ rĩu ũgakiuga rĩu nĩguo create message rĩu wakiuga rĩu nĩguo create message rĩ ũgakĩandĩka nona aya rĩu ũkandĩka message yaku ũgatũma gwĩ 24224 rĩu namba ciaku cia mũnyaka ũgatũma gwĩ 24224 wacitũma rĩu ũgakorwo rĩu ũgĩkĩra nĩ ũgũcoka tũmĩrwo handũ ha gwĩkĩra pin wĩkĩre wathaka makĩria ma maita matatũ nĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa ũgĩtũmĩrwo ngĩkũhũrĩra thimũ nĩ tondũ wa ciringi 5,000 all right thank you mũndũ gwĩtwo mũndũ wa kũrĩa Kenyaite tagwo Kenyaite ngigĩ wa Kenyaite oiga kuma 1984 gũtirĩ kwagĩa maĩ kwĩna maĩ thank you tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio dereva ya kũrĩa Libera KDG 258J mũndũ gwĩtwo Joram urorete nako all right ino Libera executive ikoragwo na mbica yandĩkĩtwo Njanjo na haha thutha na ikahũrwo mbica ya Dr. Man Nyari asanteni sana na ũgeithĩrie athii yothe na twamũhoera thabarĩ njega thank you aya na kĩondo kĩa mbeca nĩ thĩinĩ wa paybill number 226688 226688 waigana rĩa kũrĩkĩra thĩinĩ wa 226688 226688 account nĩ mũkwandĩka ndemwa KI amount wĩkĩra igana rĩmwe na andũ arĩa mena bonuses ciao ndĩmathome nĩ mũhe mũndũ ũretwo Lilian Wakonyo mũndũ ũgwĩtwo Joram Mboro na mũndũ ũgwĩtwo Lea Wangeci acio mena mũndũ ciringi 888 bonus ndĩrawe thimũ yaku ũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 226688 226688 ũhoro wanyu mũrĩega tũrĩega wĩtagwo we njĩtagwo Mĩrĩ Nyambura kuma kũ kuma kũrĩa kĩa Mbogo Longonot all right Longonot rĩu ũmwe nake wĩ mwega we wĩtagwo ndĩ mwega njĩtagwo Pauline Njoki kuma kũ o kũu njarirwo kuno njikaraga Kĩrũgũya hatirĩ thĩna no ũrĩte nĩ mũrũ wa maitũ nĩwe mũretha ũyũ mũrĩ nyina ũmwe ũyũ nĩ mwana wakwa wa mbere koguo we ũretha mũrũ ũretha mwana wakwa nake ũretha nake nĩ brother yake etagwo atĩa etagwo Michael Muya Muya orĩire kũ orĩire Gĩthũrai 45 na orire mwaka ũrĩkũ athiĩte wĩra mwaka ũrĩkũ 2013 haya thank you rĩu rĩ Muya rĩ gũciarwo nĩ warĩ
nĩ wa 1988. 1988 ũguo akĩrĩ o mũndũ mũgima nĩ ahikanĩtie aca ndahikanĩtie na okĩte wĩra Gĩthũrai arutaga wĩra ũrĩkũ wa marori tondũ nĩ kasini yake ya mũkuĩte rĩu arutaga wĩra wa marori na hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ kuo akĩnengerwo 1,500 akũra hau ndimenyaga kana nĩ gũkĩrakara arakarire no gũthiĩ athire rĩu arĩkia gũthiĩ rĩ tũkĩaria na mwana wakwa ũgwĩtwo Pauline tondũ aikaraga Gĩthũrai 44 ngĩmwĩra agerie mũno gũcaria mwana ũcio na nĩ akĩmũcaririe nĩ arĩ na thimũ ndarĩ na thimũ sawa sawa nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ na nĩkĩo mũgũkũ kwa Njanjo na nĩkĩo tũgũkũ kwa Njanjo na nĩ ũhoete Ngai mũno ũgetĩkia Ngai mwana nĩ ekuoneka nĩ ũndũ ona Ngai nĩ anyonagia na cioneki ngona nĩ ndamuona ngona rĩngĩ nĩ oka agacoka ngona nĩ athiĩ haya rĩu ndĩrenda rĩu rĩkĩoneki kĩrĩa kĩngĩ rĩu ũkamuona na tegũthiĩ agoka rĩu gĩa biũ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Michael Muya ũmwĩre mũriũ niĩ mamu wanyu mĩrĩ Nyambura ndĩtiguo na ndĩ gũkũ kwa Njanjo harĩa ũrĩ waigua mũgambo ũyũ wĩrehe kwa Njanjo ta mwarĩrie Michael Muya nĩ niĩ mamu wanyu mĩrĩ Nyambura na ndĩ gũkũ kwa Njanjo ngĩgũcaria kũrĩa wathire nĩ tondũ nĩ wagĩtũrire mũno nginya ũgĩikara mũno baba wanyu akĩrwara cukari na pressure na arĩkia kũrwara agĩkua nĩ akuire nĩ ũndũ wa gũgwĩciria harĩa hothe ũrĩ tafadhali wĩrehe gũkũ kwa Njanjo nĩ ndakũhoya ũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũke rĩu rĩ niĩ ndĩrenda gũkũhakikishĩra mũndũ ũgwĩtwo Muya rĩ nĩ tũkũmuona nĩguo no ũrĩa anake mathiaga makahĩngĩcĩka rĩngĩ agacoka akona ta aikarire mũno akarigwo gũka kuga atĩa no rĩu Muya rĩ mamu wanyu oiga gũtirĩ cira na gũtirĩ kĩũrio korio we okorwo rĩu ndũramenya nĩ atĩa jarĩria Muya ũgũ gwa Kameme rĩu na ngĩkorwo rĩraririkana kwanyu wĩtware githĩ tiguo nawe ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra ndũkahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akwĩre atĩ anga nĩ mbeca tũrenda na ngwĩciria we sister ya Muya ũrĩa nĩwe Muya harĩa thutha nĩguo ũcio alright mena ũcio ndimũĩ ngwĩciria hihi no thomaga nake ũcio alright rĩu koguo gũtirĩ mbeca twĩtagia na nĩ ngwenda gũkũmithia mwanake ũcio ũretia andũ mbia nĩ arahĩtia mũno ĩtiĩtagia mbia gũkonia andũ rĩrĩa mena ruo nĩ ũru mũno nĩguo alright rĩu koguo ndenda ũcoke mwena ũrĩa nĩ ũkwĩrwo kĩrĩa nyenda contact tũtige na marĩtwa maku rĩu nĩtũgũcoka tũkwarĩrie ũngeithanirie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rongonoti kĩa Mbogo ndĩ wa kĩa Mbogo thank you so much haya nĩ thengio mũno nĩguo thecia ciake cindano nona nĩ aingĩ nĩguo matigacoke ũguo matathecetwo Ngai amũrathime amen rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra haya na mũngeithanirie kĩa Mbogo haya ndĩrenda rĩu mũkĩre mumĩre rĩu harĩa sawa ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo acio nĩ aciari kuma kũrĩa kĩa Mbogo na maretha mũndũ ũgwĩtwo Muya Michael Muya agĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ wega mũno ũngĩcoka ũcokerere mamu wanyu na nĩ wona mamu wanyu nĩwe yũmĩrĩirie nĩ ndona no wĩyũmĩirie mũno nyina wa Michael na ngwenda ũgĩe na hinya ĩni githĩ tiguo nĩ ũthiaga gĩthomo kĩrĩkũ disciple covenant disciple thank you kwangeithĩria mũtungatĩri wanyu etagwo ithe wa Gĩcũhĩ mũtungatĩri ithe wa Gĩcũhĩ ũgeithĩke thank you aya we nawe rĩu we harĩa ũratũthikĩrĩria we nawe rĩu ndenda we wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa Cheza Sita maũndũ nĩ macenjetie na rĩu ũndũ ũrĩa ũrenda na makagĩra ũrĩa ndenda we wĩke nĩ woe namba ciaku cia mũnyaka 6 ũcithombocanie ũgũcitũma ta message thĩinĩ wa 24224 ũgũcitũma ta message thĩinĩ wa 24224 coke rĩu nĩ ũgũcoka wĩkĩre pin yaku na warĩkia gũthaka maita makĩria ma maita matatũ weteterera wone ũrĩa gũgũthiĩ 5,000 ndagũikĩria alright thank you mũrũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church kũrĩa Umoja 3 maũndũ ũranjĩra nĩ mega na no mũrathiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai nake Muzizi wanyu no arendia waru hau nĩ hega mũrũ gwĩtwo Mbũca ũranjĩra good morning sir
to inform you the passing away of my father-in-law on Tuesday 12th, Mitahato, near Kaboi, Gal, Kiambu. Poleni sana mundu gwitwo Busha, ni tondu wa gutigwo ni father-in-law. Na ugetherie mundu ogwitwo Sagana Electronics. Hagithiite ro wega. Alright, na kio kiondo kia besha ndiroka riu kunengera na besha iria muthuri. Besha muthuri besha nditu. Ndenda gugutuma thiini wa paybill number 226688 226688 account name Demwake 226688 account name Demwake. Eure ukire mwega ohoro waku karibu sana kwa Njanjo. Asante sana. Ni urokire ugukinyite thaa cigana? 4:44. Ni tondu ukinye 4:45 hau ni ogedirie riu we witagwo Rosemary wa Jirunganga. Rosemary wa Jirunganga. Aya kuma Kiambu Duberi. Duberi kuria gwa Sitau. Sitau ni omuonaga? Anga ndimui. Alright, riu ri na Sitau agekona tuigua ugeithike. Sitau ni muini na ritwa riake etagwo Gitau, no riu ri andu agwika kindu gitagwo typesetting ri handu ha kwandika G makiandika S riu ritwa Sitau riu na rikiruma na no riega. Riu ri we ri nu retha my brother etagwo Jackson Wainaina Ng'ang'a. Jackson yorire ri orire 2004. Na guciarwo ni wari niwe mukuru kungira no ni ndi wa 68. Ni mukuru kungira na miaka 2. Kogo no wa 64 no 66 maybe. Niwe mukuru riu biu? Acha ni hari angi akuru. Ni ndanyita. Aya riu ri Mwagire kura orire 204. Jackson Wainaina. Jackson Wainaina, sorry. Ni na family? No, dina mona damacaririe ngimaga. Kono ni na family. Kura orire ku? Orire ku mucii na ku Duberi. Duberi. Tuikaraga hau Duberi. Family nayo ni ahikanetie maikaraga ku Duberi na mutumia? Maikaraga na hau handu hetagwo Kirigo-ini. Gukombora kana gwaka? Gwitu mucii. Mutumia be akirio ku mucii kana? Aca ni orire. Orite mbere ya Wainaina kura? Kou orite mbere ya Wainaina kura? Ciana riu ci riu orite na ciana twari tunini no riu ni manenehi. Riu ni andu agima ni mokaga gukimuona? Rimwe na rimwe. No sawa. Riu ri ruo ruri ya mwene niguo tondu no akiona we ni we wa ukimurora. Na mundu gwitwo nyina wa Wainaina yo mami ni eriga guhuruka akijira make sure ni ndoka guku na ndamucaria na nikio we guku ni wa riu mugambo cio no wa uhingi niguo. Na riu ri ndenda waririe mundu gwitwo Jackson wanyu arutaga wira uriku hindi waikaraga ku? Hindi ria ari mucii ri arutaga wira na kari alafu agiuka rutha oka rutha agikara ndacokire wira-ini. Riu aikara mucii biu ri akiingirira maundu maya ma macohi. Riu akinyua biu ndacokire wira agikara kuu mucii. Riu aikarite niguo acokire makirana na mwanake ungi kwari December-ini hindi o 2004 ati macarie mbeca magirage uke Ikamba moke makenderia andu kuu wa kuruga njohi cio marugaga cia December. Riu mathi kugira uke na kuu Ikamba-ini ri matiacokire manina ta 1 week ri mwanake ucio mari nake etagwo Gikonyo we ni okire na akigera hau mucii akinjuria Ciru coro ndokite ngimwira oranjuria tue murathire nake ari o muriu riu uguo akinjira reke nginye mucii njuke nguhe story agithie kwao akoma ri
anga okĩrire mũrwaru rĩu tũkĩigua ũrĩa gwathire atĩ agĩtwarwo thibitarĩ Kiambu atwarwo thibitarĩ atĩ arĩ na meningitis agĩkua rĩu ũhoro wa Wainaina ũgĩkinya ta wakinya atakũhete ũhoro atatwĩrĩte alright tũraria cyane tũraria ũhoro wĩgiĩ Jackson Wainaina ng'ang'a Wainaina ng'ang'a ũrĩa worire mwaka wa 2004 na marĩ na mwanake onake ũngĩ wetagwo Gĩkonyo mathiĩte kũgĩra ũkĩ kũrĩa ikamba-inĩ mendagĩria andũ a kũruga icebebu kana ciũmbũthũki kana mũratina na matiacokire na ũkĩ na Wainaina nake ndagĩcokire mwanake okire kiuga atĩ nĩoka kũhe sister yake ũhoro no nake akoma aroririo thibitarĩ nake huruka koguo nginya mũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũcio warĩ aheani ũhoro nĩ agĩkuire no thutha ũcio nĩ harĩ andũ angĩ na kũu gwitũ mathiaga Mombatha makiuga nĩ mamuona alright he mũthuri ũmwe wamuonire na agĩcuka ngari na akĩona nĩwe na makĩgeithania alright hore no roguo rĩu koguo agĩkorwo Wainaina agĩkorwo Jackson nĩ ũratũigua agĩkorwo wĩ Mombatha kũrĩa guothe ũrĩ your sister eha Rosemary Wanjiru na mno amenye aciari rĩu nĩ makĩhurũkire githĩ tiguo nĩ wega ũcoke wĩyumĩrie tũmenye nĩ atĩa agĩkorwo wĩ Mombatha na ndaiguire ũhoro wĩgiĩ harĩa thoko ya Bomboruru hena andũ aingĩ mũno maikarĩte hau angĩ nĩ mathũkire mĩtwe na nĩ tũkũnindi macokio kwao mĩciĩ ndiĩ nĩ atĩa gwagĩthire o ũrĩa gwathire nĩ tũkũmenya rĩu nĩ gũkorwo na operation ya rudi nyumbani nĩ tũgũthiĩ tũgũtwara Njanjo mwena ũcio alright aya nawe ndĩrenda we wĩbange nawe ndĩrenda gũgũcokeria kĩng'otore gĩaku ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 226688 226688 account name Demwakei sister ya Wainaina agĩthiĩ na nĩ gũkarĩ gũgũbanga paybill number nĩyo 226688 tucoke mwena ũrĩa sister ya Wainaina rĩu rĩ ndĩra warĩrie your brother Jackson Wainaina atĩ akoragwo na kũrĩa Mombatha Warigari-Koni rĩ na kũu anga gwĩtagwo North Coast kũu nĩ kuonekaga maita maingĩ nĩguo na nĩ kũrĩ andũ aitũ me kũrĩa Mombatha nĩ ngwenda andũ arĩa othe mũrona matuĩkĩte stranded kũu mũtũtũmĩre mbica ciao na marĩtwa mao please ũngĩthiĩ thĩinĩ wa page ya Man Nyari original nĩ ũgũcoka nĩ ũkũndũmĩra mbica icio ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa TikTok Man Nyari original no ũndũmĩre either ka video kana mbica na ũnjarĩrie thĩinĩ wa platform icio cierĩ nĩ gũkorwo ikĩnginyĩra mũndũ Rosemary taria your brother Jackson Wainaina ng'ang'a nĩ sister yaku Rosemary Wanjiru o harĩa ũngĩkorwo rĩ tũrenda ũcoke na mũciĩ mami nĩ atũtigire na agĩtiga anjĩra atĩ ngũcarie nginya nguone koguo niĩ no ngũrie ũcoke na mũciĩ nĩgetha tũkĩmenya ũrĩa tũgũikara alright mũrũgwĩtwo Jackson Wainaina na nĩ ũcoke na mũciĩ kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ no nyende we wĩyumĩrie agĩkorwo kana wathire Mombatha ũkĩhata coka na mũciĩ no nyende agĩkorwo he mũndũ ũgũteithia andĩke message thĩinĩ wa Facebook Man Nyari original nĩ harĩ namba ĩ hau no ũnjarĩrie sister ya Wainaina rĩu rĩrĩa ũcoke na mũciĩ we ũikaraga kũu mũciĩ okay rĩu we ũhorere oro ũguo na gũtirĩ mbeca twĩtagia ona nduru koguo wahorerwo thimũ nĩ mũndũ agwĩtie mbia mwĩre ũndũ igua Gĩkũyũ sawa mwĩre Njanjo ĩkorwo ĩ free thank you ũrathimwo mũno ndĩrenda kũrĩkĩria acio mena hau nĩguo nao maigue wega toguo waigua githĩ tiguo ũngeithĩria andũ mberi aya kwanyu nĩ kurĩte nĩ kũraire gũkiura ĩni na mũhandĩte kĩ ĩni na githĩ nĩmona ũrĩa mũragethire mbembe githĩ ti nyingĩ na waru alright thank you ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo tũgĩkũmemerekeria kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street mũciĩ wa Nairobi rĩu rĩ he karũgano njiguire ka mũtumia wĩho ũcio mũirĩtu ũcio wĩtagwo Rispa Kavura Kamau nĩ macokire makĩhikaria na mũikamba nĩguo nyina oiga makiona na mũikamba rĩu mũikamba ũyũ nake rĩ ndarenda gũtigwo rĩu aroiga atĩ Rispa amũtigarĩ nake Rispa arĩonaga arũme akora nĩ andũ acio makoragwo makĩingĩra thĩinĩ wa ndũgũ cia kĩwendo makahana tarĩ mũndũ maciara nĩ ũru mũno it's very bad
nĩ ũru ũkahana tarĩ mũndũ ũraciarire na ũramũkorire mũndũ we mũrere nĩ nyina na ithe we na rĩu wahana atĩ tarĩ rĩu property yaku ndũtige gũtinda ũkĩgia andũ rĩu kuga atĩ nĩ ũkoroga mũndũ atĩ rĩu atĩ arĩ onaga arũme akora to nĩ akũrega rĩ ũthakĩre wa mũciarĩte tũtige ndũthiĩ ũgethe mũndũ ũngĩ wachana na yeye njigua rĩu mũtumia ta ũcio gũtũra ariũkaga gũkũ thĩ na no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka amũteithie to gũtirĩ hinya ũkĩrĩte wa Ngai anyway ndenda gũkũhe o ndagĩka oro nini ũkorwo ũgĩbanga thĩinĩ wa paybill number nĩyo 226688 226688 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe 226688 account name ndemwa K mũndũ gwĩtwo Busha Wanjĩra your father in law etagwo Stephen Korio Gĩcũhĩ akũrĩa mĩtahato kũrĩa Kaboi poleni sana. Alex Jamii Pishori Rais ũranjĩra Jamii Executive Mui Chonjo ũmũthĩ rwĩmbo rũhana atĩa ũmũthĩ nĩ amaraina okay na kũrĩ kũu ndiĩ ndacera nĩ ndĩũka MC Vikings nĩ ndakuona thank you so very much haya gwĩbange thĩinĩ wa paybill number 226688 account name ndemwa K amount igana rĩmwe alright aya mũndũ gwĩtwo Mhesh rĩu aya githĩ rĩu tio nĩ ũndũ wa haya nĩ makĩingĩra mũthuri we mwega ikĩrora hau tũrathire nayo kĩrĩu alright mũthuri we mwega wĩtagwo ũũ njĩtagwo Charles Ongeri yeah mũgaga ndĩ mũgĩthia nyogoteva mbiande kabisa aya kwĩ mũndũ twathia nake wĩtagwo Ongati Ongati rĩ na ndĩronire gabica mũndũ atũmĩte ngariu atumaga nguo twathomaga nake college na arĩ among the top students no arĩ mũkũrũ gũtũkĩra tondũ asponsored ndiarigane kambuni ĩrĩkũ rĩu twathia nake kũrĩa nĩ ndamonetie nĩ ndĩ mũmacinani nĩ njũĩ marima kuma tene ndamatwarĩte harĩa marigiti thoko thĩinĩ nĩ kũrĩ mĩkawa kũu nĩ kũrĩ mĩkawa no kowe mũkawa ũmwe no metha nĩcio tofauti ikoragwo iyũnĩtwo nĩ andũ tofauti na irio ciĩ raithi tondũ mboga ikĩrĩ oro hau na waru rĩu ndaigua oiga atĩrĩrĩ ndetera woboki mabwangu ndetera woboki mabwangu ndera ngima na ihenya na mũkoragwo mũhana atĩrĩrĩ ta mwarĩ cousins na Mĩrũ one na andũ a Mĩrũ tondũ ũrĩa maragia nginya mĩtugo arĩa maragia uga mwaragia ũrĩa twaragia tũhana tũrenda kũnyitana biũ ona mĩgũnda yanyu ĩkwehana ta ya gũtuĩkaga atĩ nĩ ta sehemu nĩ ta gũtinio yatinirio tondũ mũhanaine biũ nginya irio ũrĩa iria ikũraga no mĩraa gũtakũraga one ithuĩ nĩ macani no marigũ na kina no avocado mothe tũhanaine na gatempa kandũ acio bado kahana o ka Mĩrũ kagĩthi nona rĩu Mĩrũ na mũgĩthire no mero na language nĩ thiaga tera ingĩrana kabisa ĩrĩ tiguo anyway ithuĩ othe twarĩ amwe nĩ harĩa rĩu andũ metuire oge make Tower of Babel yage confuse kamwario kao rĩu rĩ Ongeri tondũ ndaigua kĩaria gĩkũyũ fluent what happened waciarĩirwo niĩ ndaciarĩirwo Gĩthii no rĩu aciari nĩ macoke makĩndehe Moro gũkũ Moro Mĩcina nĩ kũrĩ ngũrĩire ngacoka rĩngĩ ngacoka ngathiĩ haha Kĩambu ngaikara mũno mĩaka ta 10 rĩrĩa ndaigia nginya iratũ kũu na Mĩtumba ndetaga John rĩu ndagĩcokia ngiuma kũu ngĩcoka na kũu gwitũ Moro we wĩtaga John rĩtwa rĩaku John nĩ Charles Ongeri wĩtaga John nĩkĩ ndetaga John oro ũguo tondũ ndarĩ kũu na ngĩri gũrĩ gwĩka atĩa ndathiĩte 1984 kũu Moro Kĩambu Gĩthũngũri ndaikarire mũno kũu 1984
ndina miaka 14. Wina miaka 14. Yes. Ukihasura view. Riu ndendagia mitumba kundu kuu. Ndaikari kindu miaka. Wira waku? Ndandikitwo kwendia mitumba. Ukigena experience ugicoka ukiandika. Ugicoka ukiandika. Alright, riu ri. Koguo riu we wikarite na Gikuyu muno. No githi kwaria githi ni uwi. Ciothe nginya Gikamba ni njara ya ruga nyingi nginya Kibaruhia. Tagaithi uyu tondu ni muikamba taria na kania. Kwile ada waziada. Yose muno. Ni njikarite na ona uku wetako waite na uku. Okay. That's good. Riu ri ni ndona meha na wina mwanake ya. Riu niki kirathi na mbere. Mwanake uyu ri ni nguthikageria muno Jumamothi na ni njigwa ona ni hera ginya riu ritanjira atiriri wahikirie u riu ni riu ndabete kuhikia Mubaruhia kwanza akijara ciana igira gikua agikuma ka ngirire ngirira kahina kairitu ni andu ani rumanite university na gicoka gikara ni gihikia Munandi Munandi nake ni ajiarire ihithano Munandi uciaraga ni ari na CN mataraire na to CN riu thaici toto ndina ciana 8 nacokire ukihikia riu Munandi riu nwa mwinake niyo twinake riu ndina oku na riu guku ni Kurubaru ni Baruku na riu mwana ni ndi murithi ndi mchungaji wa kanitha etago CBF na ndethia kanitha we hau uguo na twina makanitha na Ikuru na kure Githumo riu makanitha maya ri nie ndi muhunjia ku na ndi muthuri wa itura bado wa nyumba 10 na riu ni undu uhoro ucio ni ngoretwo ngi welcome ciana iria ciurite na iria citetwo riu tukari uyu riu uyu uri njikarite uguo ni ndarehirwo ni muthuri wa itura uria wi hakui muno na cifu to ni ndi nyumba 10 eta wa weru itho wa weru akimudehera mwaka jana mweri wa keri mwana uyu ngiro kisa ate ni gutetwo thibitari agicoka akinyitwo ni mundu mwega akimurera miaka ta 10 uguo no agicoka githutha muthiri akiigwa enene riu amotwara kuri ene acio ri makimurega riu mamurega riu mwana no na gitigwo uguo atari na mundu wi nake no riu ngirigwo riu kumwika ate ni nyendaga muno ene acio moke tondu meho meto morio ni kikiratu mate mwana na mwana ni riu ndimuthomithagia class 8 junior secondary kule kundu etagwo Steven Mbogwa arikara na ciana ciako ndaigwa we wa ihe nyingi ni cia kusigana ato kia muico kuigana ato kia muico kina miaka 6 ki class 1 grade 1 wena ga gukurutira taratari rungu kau ka miaka 6 na nyorona to guthio na mbere kana acha riu ni nyambite kuromira hau tondu ria mukuru fiu na ndadaptire bado ucio ndamurehete na miaka 7 riu mundu nite university ekire chuka university na kirikia wira wa moda aptete kinani wake na marire na matiarene ndamurogotete mwena wa mucorwi riu wira mwena wa Miru. Thank you. Riu ucio nake sawa umwagikwo umwagikate riu ni ngoretwo ngiruta wira ucio wa guteithia ciana ici citari nene uguo riu we aya ari koguo twethe mwana kiweta gwate originally Steven Mbogwa riu aciari yake ri ni mamu wa weho no ni ona ni enda kumuraga ona no yari ni mwanake mwana I don't know, that is why kana regia na gathina ka meciri dio nyina ona hendi ngida mutumite hariwe ngimutuma hariwe haya akamukawa koragwo ikarite aikaraga hau aria chips hau ngimutuma athie agure chips handu hau nigetha nyina muone thutha wa ikatamirie na natari amuna ndathie ngicirie hihi ni kumwamukira na mukenere na mwire Mbogwa wakwa horo waku mutuire ku uguo gutiathirie uguo madamu ari riu ri itha mwana wego ndari okay riu ri ecucu wao eho nake ni amuingatire mena gukawe makimwitanga muici tiri muici ni ya thimu riu makimwingatana na utoro no ikarete na mwana uyu ri we ni wonakaga no mwana mwega biu ni ahutagia ki na mwathiki biu na ndari thi na ndari ki ni mwathiki ndari wishucu maundu ni meri twalerie mundu gwitwo nyina wake etagwo ata Wanjiru Wini Wanjiru mundu gwitwo Mbogwa
Nikimwekania na baba wanyu. Na mamu wanyu, sorry. Okay. Eto tige na we. Atire thena. Riu ri ne ko ya kuma ku kunyitana no ne wo weka ati. Riu ri mbogwa. Riu ri nikimwekania na mamu wanyu. Mimi nilikuwa naishi shule so mingine hapo inaitwa Amazing Grace. Sasa huko Amazing Grace nako wakanifukuza huko. Okay, wendo kama kile ule udure maundu ni meri. Mundu gwitwo nyina wa Bogwari etagwo Wini wa Njiro ekaga ati akoragwo ha. Mutumia ucio ngirori ni tari na ciana inya. Kama kagikua nacio eri akiendia uyu niwe watigarite akiaga mbei riu nake njugua taruta wira wa guthii na marori mutumia endereva ni urorogamagia marori agathie nacio nginya Uganda uguo kwendia o maskudi. Yes, haya tukatuge skudi riu ri murugu etwo Winnie Bogu wa Njiro ri aikoni aratuigua ri ati koguo ti chips endagia. All right. Riu ri maundu ni meri tondu ni ukire onjirie witagwo Ongeri. Charles Ongeri. Riu Ongeri maundu ni maya ni meri nyina wa mwana kioyo ri tumwaririe etikire gukira mwana kwarema Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Our stories begin right here, and we never write them alone. Sometimes we write them with someone who puts our story first. Other times with someone who puts their own story first. There'll be pages we love to read again and again, and some we'll barely remember. Sometimes we feel like the hero of our story, and other times, not. There are stories of dreamers, stories of creators, stories of strivers, stories of believers, and we're inspired by them all. That's why we invite you to write your story with us. Your story matters. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come Nico Plug.
Wirorere ngucanio imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Njaragia na ciana ciakwa gĩthweri. In fact rĩu gĩkũyũ niĩ nĩ ahekarũgano ũyũ waikarĩte gĩkũyũ-inĩ kuma 14 years rĩu rĩ we ngwenda ũthiĩ na mwana ũyũ no nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria na if need be gwatuĩka nĩ tũgũkwenda rĩ nĩ njũĩ no gũgĩũka ũngeithĩria andũ a kanitha getagwo CBF, Christian Believers. CBF, yeah. Christian Believers, Say fellowship. Yeah, CBF. Gaya marathime Christian Believers Fellowship. Gaya marathime na mweke wega twena mutungatĩri wanyu haha na niĩ tawa moko macio maku na igũrũ ona andũ acio maragũthikĩrĩria na marakwĩrorera millions and millions of people. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku ndũkanage supply ĩkorwo ĩ nyingĩ taki nĩguo rutaga wĩra ũyũ wa Ngai wa gũthomithia tũmũndũ tũtũ augire ti hega Ngai akũrathime na inyuĩ Kameme nĩ ngwenda kũmũrathimithia harĩ Ngai mũno na maandĩko marĩa ngũmatigĩra nĩ 2 Thessalonians 2:17. 2 Thessalonians 2:17. Maandĩko marauga Ngai amũrathime 2:17. Yes. Ona nĩ harĩa agĩkorwo hekĩrĩka kana nĩtũgũthoma 2:17 maugaga Ngai amũrathime na maũndũ marĩa mwĩkaga nginya marĩa mwaragia nĩ mega. Amen. Tondũ mwĩkĩte wega nĩ mũtũmĩte andũ aingĩ macemanie na andũ wao na ithuothe ngoro ciothe nĩ cia Ngai nĩ twendanei na wĩra ũrĩa mwĩna korwo na mũgũkũ rĩ reke Ngai amwongere mũno. Amen. Na mbere kũruta wĩra ũcio mwega. God bless you. Yes. Na rĩu no ngarĩ nyumĩra na andũ aya nĩ tũgũbangana mũno na nĩ tũkwanĩria nĩ sawa. Etagwo Maramu. Etagwo Maramu wa kũrĩa Kenyatta Road. Rĩuga rĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Maramu Kenyatta Road rĩ nduge twehererie ũkĩrĩha tũthondekerwo ciwĩkĩrai sewer line MCA wa kũrĩa Maramu Kenyatta Road rĩ na MP waku etagwo atĩa nĩ Koimbũri nĩ arĩ best itũ rĩu Koimbũri thondekera andũ aya sewage line tafadhali na gavana wa Matangi thondekera andũ aya kĩrĩa sewage tafadhali wanateseka sana na ndoni sewage no irathi sewer line no irathi iki extendagwo na nguga andũ a Kiambu matige mbara matiga mbara rĩ wĩra ũkĩrutĩke na tondũ he mũndũ wakeheirwo gĩtĩri mũndũ arĩkwo arutwe wĩra wake niĩ nĩguo ingĩenda kuga kaunti iria ingĩ niĩ ndiraigua haro tiga Meru Murang'a mathire na mbere kaitũ tige mbara tũrore andũ aka nĩ megũtũrutĩra wĩra mũndũ rĩu aka mĩaka 5 yathira akanjanjwo hĩndĩ ĩyo. All right, au nĩ hega rĩu rĩ tũgĩetereire andũ makinye meho ndaigua ta kũnganyitana no Ngai nĩ agũcoka ateithie. Rĩu rĩ we nawe ndenda gũgũbanga ũhoro rĩu tamba ũingĩre thĩinĩ wa Cheza Sita woe namba ciaku cia mũnyaka 6 tiga nyamũ ĩno macini ĩno ya message ĩtarakĩruta wĩra okay woe namba ciaku cia mũnyaka 6 ciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 24224 ĩyo nĩyo SMS namba ĩrĩa ũratũma na ndũratini ona nduru 24224 coke wĩkĩre pin yaku maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Alright. Aya na no wakĩigua ndũmĩrĩri kuma kwĩ mũthuri ũcio aroiga ũhoro wĩgiĩ we gwĩtaga andũ ndũrĩrĩ very wrong mũndũ sasa mzuri ũhoro wĩgiĩ we gwĩtaga andũ ndũrĩrĩ ti wega nĩguo tarau mũndũ ũcio nĩ ũngĩamenya kana nĩ mũgĩthii mũndũ gwĩtwo Chano no ko ũngĩamenya ndĩroigua araria Gĩkũyũ fluent uko poa nĩrona tai wora. All right, mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori Rais ndona njĩra nĩ ya ũmũthĩ maraina kũrĩa no ndĩciria harũrũke wa Franje kũrĩa kĩrero roiga wĩveri Lilian Basha ona hero roiga kĩrĩ chonjo. Aya rĩu ngwenda gwĩka rĩ
we mwanake uyu akiuma udira gukwa kuneana ingotore ndera woe thiini wa paybill number neyo 226688 226688 ndera woe thimu yaku ni ndera woe gutogia munyaka wa besha 350 oya thimu yaku igira haria ha paybill 226688 igira haria ha paybill number 22 Tara no amufango oria Njanjo 226688 account name demo wake amount ekira igana rimwe ododo eyo. All right. Aya, aria mena bonus ciao, aria anini guhota kugweta ni mundu gwetwo Joram Wamboro, mundu ogwetwo Nicholas Kahehu, mundu gwetwo Anastasia Thuo na Lucy Ngoiri o mundu ciringi ngiri 8 icio ni bonus. No tuweterire mbeca iria muthuri. All right. My brother. Yes. Jambo. Jambo. Yes, wewe unaitwa nani? Naitwa Steven Washira. Steven Washira. No igua Gikuyu. Nejigua Gikuyu. Ndogerega tukire Gikuyu. Steven Washira. Kumako. Kuma Maunarok. Steven Washira re. Kuma Maunarok. From Maunarok. Okay. Leo ri wi guku. Maunarok ni kubaciarirwo. Asa. Waciarirwo. Ndaciarirwo kundu gwitwa Maji Mazuri. Kuria Igore. Igore ni Naikuru. Ni Naikuru. Na Naikuru wagani county nene muno. Tondu maritwa mange njiguaga ri. Ni maritwa ni kundu kuingi muno. Nginya wa Nyororo, agakwe wa Nyororo B, Mutaita, Radani. Riu ri wi guku uretha. Okay, ndiguku ndiretha my brother. Ritwa riake ni Simon Wangige Macharia. Na turanirwo hindi ya haro iria ciarĩ cia crash cia 1992. Ndina miaka 2. Wana miaka 2. Washinwo witũ nĩ mũndũ gwĩtwo Simon ri. Arĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Niwe first born. Koguo arĩ mũndũ mũnene. Aciari aku? Aciari akwa reke njuge ndiamoĩ no nĩ ndoĩ rĩtwa rĩa maitũ. Mwa niguo ndĩrenda marĩtwa. Etagwo Margaret Wanjikũ. We watigirwo nao? Gwitũ gwashinwo rĩ, my brother ũrĩa warĩ third born rĩtwa rĩake nĩ etagwo Samuel Kĩng'ote. Niwe wandutire nyũmba itũ ĩkĩhĩa. Tukĩingĩra mũtitũ. Etagwo Samuel Kĩng'ote. Samuel Kĩng'ote. Kĩng'ote. Niwe wandutire nyũmba itũ. Mũgĩkĩrĩra mũkĩrĩa mũtitũ-inĩ. Mamu wanyu? Mamu witũ. Mwaranĩirwo hau? Rĩu twaranĩirwo hau. Nĩ gwakuire kana gwathire atĩa? Twaranwo rĩ, ithuĩ twatwarirwo remand ya Naikuru twĩna my brother ũgwĩtwo Kĩng'ote. Kuma hau tũgĩtwarwo Huruma Children's Home. Rĩu ngĩsurvive ũguo. Ngiuma Huruma ngĩũka street cia Westland. 2000 nginya 2002. Ndaikaraga Westland. Ngiuma kĩu ngĩambia rĩu gũthoma ngĩthomithia mũthũngũ akĩnjĩra akĩambia gũthomithia. Agĩcoka ningĩ mũthũngũ ũcio agĩka atĩ ngĩthiĩ nginya high school. Ngĩrĩkia no gũstrau ngĩthomera NIBS. Ũgĩthoma kothi ĩrĩkũ? No ndiarĩkire no nĩndarĩki no wa gũthomithagia. Hena home ĩno ĩretwo ndauma mũthũngũ athiĩ rĩ, he home ĩretwo Tumaini. Nĩyo ya gũthomithirie NIBS. NIBS warĩgire kũrĩkia nĩkĩ? Wathire atĩrĩrĩ, brother akũũ nĩegũka akue. Ũyũ Kĩng'ote. Akua ngĩstruggle kũmũthika ngĩcoka ngĩkorwo na depression. Nĩtwekaga kĩgerio gũkũ NIBS. Wathomaga kothi ĩrĩkũ? Diploma ya law. Ya law? Oh, they have law courses. Haya. Na nĩndahĩtũkaga biũ. No haha ndoka kũrĩkia ndarĩkia kĩgerio rĩ, my brother passed. Nona, rĩu nĩ kũingĩra kwambia kũmũgũcugurĩkĩra ngũmũthika. Rĩu koguo we gĩthomo gĩkĩrema? Gĩtiaremire. Nĩndarĩkirie no ona kũu certificate ndagĩra. Nĩkĩ?
Rĩu hau nĩho ndambire kũnyitwo nĩ mathĩna wa mũtũrĩre wakwa. Koguo nĩ warĩkirie thukuru? Nĩ ndarĩkirie diploma level? No ndia graduate-ire nĩ ũndũ wa stress. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ warĩkirie mathomo tiga no kĩgerio ndarĩkirie no gĩka kĩgerio, koguo no certificate ũrĩkĩtie? Mũndũ aima diploma yake athiaga degree. Rĩu nĩ wendaga gũthoma degree? Nĩ nyendaga gũthoma na nĩ ũhoti. Okay. Aya, na nĩ njũĩ he mawakiri maratũigua nĩ merega kũnyitĩrĩra mwanake ũngĩ. Nĩ ũririkana mwanake ũrĩa? Mwanake ũcio nĩ anyitĩrĩirwo na rĩu gwĩciria athomete mũno. Koguo we ũngĩona sponsorship no ũthome biũ? Nĩ ingĩona sponsorship no ũthome biũ na tondũ nĩyo yarĩ main kĩrĩa yakwa. Na wendaga no wakũ inspire, nĩ wakiri ũrĩkũ wakũ inspire ũtuĩka kana no role model yaku? Okay, niĩ ndekorire ngĩkorwo ngĩenda ũhoro wa wakiri gũthoma tondũ nĩ ndabuataga right nginya ndĩ high school. Ndiendaga handũ hena ungumania tondũ ndaugaga ũrĩa kũrĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndambĩrĩria ũhoro wa wakiri na ndaugaga ũrĩa kũrĩ nginya ndĩ form 1. Rĩu rĩ ndoria atĩrĩrĩ, tani ngĩtangatha harĩa ndonaga kwĩna wakiri ta Mũite, nona kwĩna mawakiri ta Mũite reke njuge nĩ no nyende gũtuĩka take. Alright, haya. Rĩu rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ageraga njĩra nyingĩ. Rĩu rĩ koguo ũretha your brother wĩtagwo? Okay, ndetha Simon Wangige. Simon Wangige. Na ndĩrarĩgia na mũtumia. Haha tũrarũaga haro ya kĩroho. Mũtumia arora? Tũtigae na mũtumia tondũ ũcio ti thakame yanyu, twambe twethe Wangige. Wangige. Rĩu rĩ Wangige rĩ mamu wanyu nĩ mũĩ nĩ gũkua kure kana gwathire atĩa? Ũranga gwetha mamu wanyu nĩkĩ? Brother wakwa rĩ tondũ tũranĩtwo nake kuma harĩa Huruma Children's Home nginya haha street-inĩ tũkĩũranwo few years. Ngĩririkana ndarĩ my brother ndarĩkia form 4 handĩ college ngĩrĩkia. Ngĩthiĩ harĩa twatiganĩte nake mũico ngĩtigana na namba ciake brote ikaraga. Ngĩra ũrĩa wamũkomborithĩtie atĩrĩrĩ oka kũhũrĩra rĩrĩa oka akahũrĩ na nĩ my brother yoka thutha wa mĩeri ĩrĩa akĩhũrĩra hĩndĩ yarĩ na manga. Ngĩthi ona manga kũmwetha ũyũ rĩu wakuire Kĩng'ote? Kĩng'ote ndathikire kũrĩa Gaburi ka Ngong'u. Ngĩthi nginya na manga ndathina na manga ngĩmũkora kũndũ kũrĩkũ. Ahire rũgano rũu ndĩrakũhe the whole night na akĩnjĩra wenda gũtiga ũgathi gwetha your brother. Alright, haya. Okay, horera ũguo. Koguo nĩ akwĩrire ũhoro wa mamu wanyu gũkua? Ndanjĩrire to kuma hau nĩho ndambire gũbuata rũgano. Wagaga gwetha mamu wanyu nĩkĩ? Tondũ mũndũ agĩkorwo nĩ harĩ na closure tũgũtue nĩ akuona nĩ athikwo rĩ, no nĩkĩo mũndũ atethaga mũndũ. Nĩ ahire directions cia gũcoka kũrĩa gwitũ gwacinirwo. Okay, ndĩroria atĩrĩrĩ koguo mamu wanyu ndũĩ na ũma kana nĩ akuire? Ndirĩ na ũma kana. Haya, horera ũguo. Alright. Ndĩrenda wĩke ũguo we ũratwĩrorera Cheza Cita ndĩcenjetie na rĩu mũtaratara ũrathiĩ ũũ. Ũroya namba ciaku cia mũnyaka ũgacitũma na message thĩinĩ wa 24224 ũguo tu 24224. Nĩ hegũka na prompt ya pin yaku ya M-Pesa wekĩra gũtinia ciringi 20. Namba ciaku ciahana narĩ kĩrĩa ũkũigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. Ũndũ ũcio ũngĩ wathaka makĩria ma maita matatũ watũma message ĩno makĩria ma maita matatũ na ndwarĩhio we ũririkane atĩ nĩ ndĩrakũhe rĩu ciringi 5,000. Twĩ hamwe? Alright. Rĩu mwanake ũyũ haha ũgwĩtwo nĩ Stephen Wachira. Stephen Wachira nĩ athomaga course ya law na atigĩtio gwĩka na kĩgerio nĩ ekire rĩu atigĩtio certificate. Ũndũ ũcio no nĩ arehoya mũndũ ũngĩenda kũmũteithia athome atuĩke lawyer nĩ hega nĩ tiguo? Aya, rĩu rĩ aretha brother yake ogwĩtwo Simon Wangige Macharia arĩa morire 1990 yarĩ 90k 1992 kũrĩa thutha wa crashes gwakĩhĩa ũguo nĩguo kĩhana. Rĩu rĩ ũrenda we gwĩke angĩkorwo nĩ ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Wangige Macharia kana we Simon Wangige Macharia nĩ woĩ mamu wanyu etagwo Margaret Wanjikũ, brother yaku etagwo Kĩng'ote na rĩu ũyũ etagwo Wachira, we nĩwe tũretha. Haya, we nawe ningĩ ngũbanga thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number 24
no 226688 igira thiini wa paybill number 226688 226688 no gari guthira tene mekire ate haya endo gwake make riu ri mundu brother yake ngote yes riu ri rira waririe mundu gwitwo Simon Wangige macharia wajira na wale na people okay 2020 ndahikanitie na mugigia kana na turaikara gwa Kongo ni wagire kana kakahe wagatua u kigatua Wangige brother yako brother yakwa riu mugicoka mugikaniria moko na mutumia tigwikaniria wajira ni bara yake iro kurari na haro kuria gwitu ri ni kwari na maroho moru twatumirwo no ito mutumia akirimaga ni kwa mucii kana kundu andikitwo riu maroho mekaga atwe tuku moka makagutha nyumba itu gukaguthwo ta ndu maragutha na maroho mani marari ya nginya ciana ni mararumaga ciana ciakwa kaga ciana cigana ndamuikitie na kana kamwe gakaire tukena mieri eri tugicoka tukigia wewe mufikiri muhiu oro uguo tugicoka tukigia kahi 20 riu maroho mari ya ciana atia makaruma nona tu mabiri kuhura nyumba na gacora gaka kirima gaka ni gacora karehetwo ni brother sola gacora ga Sun King kumanya na hugo kiambia kuguthwo nyumba ikaguthwo ndekaguthwe ndekaharu kuhara mabati ndakita nyumba ya rumu inya ko gwa Kongo nyahururu gwa Kongo na hugoria kiuria ri no po ikaraga riu kumana haro no ya nene hari tondu nyumba ria ngimihere ndigwo thare mbio ya ciana ici na mutumia we ni wonaga andu mari arume mena kirema ni ndonaga we ni warumirwo ni maroho ni ndiarumirwo no ciana ni ciarumagwo tukahoya twahoyaga biu riu kiogora kibikana takiaharagana no bado ona twathama gwa Kongo maroho mau ni mabuatire ko kuria mau nona tugithi kuria tura ngirambia gustruggle na ciana ici kumethera tonda ni ibaro athiaga ngamethera ngamarehera okorwo ni waru kuria migunda-ini na njira nguhi riu mundu gwitwo no gari ni kundehera mutumia ucio ungi tondu ukona twiki ati ni ngitumeige pending kana alright aya riu ri koguo ni gwathongomanire maroho mameka ati mutumia arangaruruka aranjira weri wĩingĩrĩte gĩthomo kĩa ngoma onawe ũkanyitana na thũ ciakwa nĩ mwaine na ngoma aca kũigĩrĩra kũnyendia kwa ngoma na ndithema tarĩki 7 agĩthiĩ ũguo nĩ gwathire aca rĩu kĩrĩa kĩrĩa gwĩka harĩ kwenda ũhoe Ngai maũndũ macio makũherwo na ithuĩ twakũhoera maũndũ macio makweherere no ndĩrenda wĩte mũndũ ũgwĩtwo Simon wanyu ũmwĩra wa Ngigĩ witũ ndĩ gũkũ mwanĩrie nake aya haya thiĩ na mbere. Okay. We Simon Wangige macharia ni ndari brother aku uria wakihinga ndo etagwo Steven Wachira na ndi guko gwa Kameme kayo ka muingi okorwo ni uranjigwa ndi ndiragwetha o haria hothe ungikorwo ri uke guko gwa Kameme no njigwe wega ngoro yakwa yahorera ndakuona tamuririkanie mwaciaranĩirwo nginya na Kĩng'ote twaciaranĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩng'ote na mamu wanyu tamwĩrwo na mamu witũ etagwo Margaret Wanjikũ alright aya mũndũ gwĩtwo Wangige macharia wĩyumĩrie tafadhali rĩu erĩ tongiona sponsorship ya guthomera wakiri no uthome ni no thome uikaraga kuri chikaraga mau no tha ici ndirokire ndirarira he murata wakwa twatwaraga uikaraga mau twatwaraga na street ni uhuthagira muhandarati ni gutire kiru ndanahuthira onake ona gamu ndio ndahuthira ndaikara street no ndiahuthagira kindu gwe ciana cikaraga street-inĩ na genuinely andũ acio nĩ mathĩna tiatinya andũ othe makoragwo marĩ oru kũrĩa tondũ no ndĩrokire ndĩrathiĩ gwake rĩ twatũraga nake na rĩu nĩagĩire na mũciĩ na tũtiahũthagĩra kĩndũ ithuĩ nĩagĩire na mũciĩ na mũciĩ na mũtumia na mũciĩ na mũtumia alright
ndenda wiki ugo wikarite oro hau ni ndigikua ngoro ugatira ko he mundu wa wendi mwega mundu ugienda go sponsor kothi ya wakiri hai ko he na wakiri ugienda tamariri okay mundu ni kweyaria aragi katigo no ngari aikorwo kwina wakiri ungihota go sponsor ni Steven Wachira guthomera watho no ngene tondu kiroto giakwa no gikinyanire kana mundu wothe bado ungi sponsor ni we ni bado de ndugaga nyimbo ciakwa ni ndearia na Man Nyari ndina rwimbo rwaku haha ndatungire 5 years ago na muthe ndona ni gwakinyania tondu ndoka gwa Kameme rwa Njanjo rugaga ate hau chorus no nyine gifuko kia mbere chorus rugaga ate ni maisha makwa rugaga chorus ndega chorus ate kaisaya sinia isinie ndigekira nacio guthakathakagirwo uguo ta kamubira gatenithi amwe mwena uyu aciake ni ma opponent hena mai mari iruto-ini andu itondire tofauti no hena uria rwambagia haria ngugwetete rwimbo-ini ruru ndeka atiriri hindi we ngitone ngwenda ukeri tondu na twatigia ndagika nini niguo twarie mwari wa ithe witu tumubangeri ndukiria muri nguria muri uria muri oro uguo na mumena no ngari niguo twarie na mwari wa ithe witu wi haha all right thank you and God bless you asante aya riu tugubanga uria guthiite na ni mwanake ucio ni njui Ngai ahota o kumuririkana na njira nene muno na riu tuthie direct na no mundu gwetwo wetagwo Gitagwo Wanjiru itu ndenda riri namba yaku riu umihe na mutwe ni umiwe ni ndimiwe 0768 92 00 99 riu ri ni hari andu okay ni hari andu andu aingi ni makwendire muno na magi support muno tondu ni wayaririe uhoro wa ma niki gia gutwariririe ndeto-ini iyo githe tiguo na maundu ni thina ni ukoraga mundu ugakora we runginya onyue mathugumo ma mbuku niguo ati thina ucio thira ugakimanyua na riu ithuti tutingigutugira na we ati unjiraga we wathie weritwo ati ni ura wa gutwarire kwa Johana murata ucio eritwo atiri eritwo ni guteithia andu ni mateithikaga na kuria murata ucio andu ao ni mateithikire riu akifuata akijira atiri nderwo ni murata fulani atiri mathiite na magatwara mwana family-ini yao na agiteithika mwana warikikaga hau na mwana ucio ni ateithikire na family iyo ni njega niĩ akijira atiriri Ngai kuringana maundu maria ogereire mwari wa ithe witu ri ni ndirona uthie ngimira atiriri ni ona fea riu ndiriri ndagutariirie noguo niguo kuri na ni ndathiaga ugwetha uteithio wa mundu ngikorwo agereire maundu maritu tondu ni ngereire maundu maritu all right riu ri we aciari aku makoragwo ku ni Man Nyari ndiri aciari ni wega gutheria ndiri aciari mami anjiarire na ndahikite na anjiara kirwara arwara ri agicoka thibitari acoka thibitari ni hari aunti yakwa wari na mwana wa mwaka umwe according to the story akira kiuria ndagitari no nyongithie mwana uyu ni wa sister yakwa no ni gwenda gucokeria ni nderetwo ni my uncle na aunt na ni manderete wega utaciana iria ingi na ndamacokeria ngatho all right riu ri nie gitumi gia tugwitana no ngari sorry mundu gwitwo chano no wa ndeto yo ne yakutindikire na njira nene muno ndeto yakwa Johana na nginya ukigura ndawa ya mbia the following day ngari ukire gwakwa tuku thaa thita cio tuku na ndamurire no ngari nona gugikia rucio ndathie gura ndawa nyue na ciana ciakwa tondu ndingitikira kuigua muthuri uyu ni amire ni athire na riu ningi arauga ari haga ciana ciakwa agathie nacio haya Man Nyari gutire mundu tangienda gukorwo na nyina giki ni kiundu kingi ningi gia gukora na niguo ndenda gutheri gutire mundu tangienda gukorwo na nyina kana ni ureretwo ni mundu ungi na agakurera wega ni hari gap ya mami wanyu riu giki ni kiundu gia gukora riu ningi wa ni kwa thini
wa social media na rugano-inĩ rũrũ rwa Johana rĩu kĩu nĩ kĩa gũtindĩkĩre na njĩra nene mũno tiguo nĩ ũndũ wa ciana haya rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩke rĩ ithuĩ tũragwĩtĩte tondũ rĩu nĩ njũĩ nĩ ũkĩgereire through maũndũ counseling tũgĩkoretwo tũgĩbanga na mũndũ ũgwĩtwo Nũngari na nĩ njũĩ Nũngari mũndũ ũgithĩ ndagĩũkĩte wega rĩu nĩ ũroka wega githĩ tiguo alright rĩu rĩ niĩ ndĩrenda tũgũcenjerie mũtũrĩre waku ta tabarĩra ya Njanjo na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia na nĩ agwĩka maũndũ mega Ngai nĩ athiaga akagarũrania gĩconoko agĩtua kĩrathimo githĩ tiguo mũndũ gwĩtwo onjeri ĩtagwo Wanjirũ namba ĩno yaku ĩgũka rĩtwa rĩrĩkũ Agnes Wanjirũ wa Macharia Agnes Wanjirũ Macharia alright mutumia ũyũ nĩ ũcio Talo nĩ ũririkanaga negera kamera ĩno mutumia ũyũ nĩ ũcio nĩ ũkũririkana rũgano rũrĩa twarĩ naruo mũthenya wa Saturday na nĩ tũmũgereirie through counseling na nĩ akoretwo agĩũkorwo wega and at the same time life must continue no tũrenda erũgamie na nĩ njũĩ no ũkorwo wĩna ũtigĩtie ciringi ciaku 10 50 100 ngiri yaku mutumia ũyũ nĩ njũĩ no tũmũcenjerie mũtũrĩre na ũndũ ũyũ wahota gũgakorwo Ngai nĩguo akaũririkana akũhatũre the namba yake nĩ 0768 920099 ndĩrona niĩ njĩkĩre ndore kana rĩtwa rĩrĩa kuma 0768 920099 na niĩ reke njĩke ũguo ndore kuma rĩtwa rĩrĩkũ send money ũrathiĩ ha send money 0768 920099 aya nĩ njũĩ kuma o rĩtwa Agnes Macharia no nĩ Wanjirũ wa Macharia Agnes Macharia na nĩ njũĩ we nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ ke mũtũrathimithie mũtumia ũyũ gĩconoko kĩu agereirio rĩ gĩtuĩke kĩrathimo ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamie ũranjĩra ngũcokerere namba nĩ 0768 920098 0768 920098 nĩ njũĩ no tũmũigĩre kawĩra gake na ahote kwĩrũgama na ciana na kumanagio na ũmũthĩ ũtigane na maũndũ macio twĩ hamwe maũndũ macio makuga atĩa anga mũthuri anga nĩ arekire atĩa Ngai we no akũrathime we na ciana kũrĩa Nyarĩ ndamarutire Kayole thukuru ĩyo ĩna thirĩ ona mwarimũ nĩ aranyumaga transfer rĩu tũgwĩka rĩ nĩtũkuona mwarimũ ũcio nake no agĩtuohere thĩinĩ nĩ njũĩ andũ nĩ megwĩkĩra mbeca na njĩra nene mũno 0768920099 0768920099 na kuma Agnes Macharia na kana thimũ yake ĩ haha kwa kĩanda biũ na Faith no korwo nĩ njũĩ korwo nĩ yoka rĩ no tũrorarere alright ndĩrenda kũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ ũrĩa mwene kĩndũ gĩgwĩtwo Mercy Nyambura ucio nĩ ũndũ wa cheza sita Mercy Nyambura we nawe rĩ we mũteja nĩkĩ Mercy Nyambura Mercy Nyambura we mwega ũyũ nĩ Man Nyari ũrakũhũrĩra we mwega nĩ ũgũcheza sita nĩ ũhotire gũtũma message maita maigana aya rĩu rĩ nĩ wonete mbeca kana 5,000 5,000 icio nĩ cia we mumunyangaga wĩkũ tiga kũmenengera thimũ wĩkũ aya sawa thengio nĩ gũkũhũrĩra
ucio enyerete turu njethira andu na mathaa ti mega no ni ngumahurira tugeithanie nao. All right, thank you so very much. Aya na dinoiga na beo na heana direnda muhure direnda okorwo ni ugutuma mbia utume mbia unyiterere mwari wa itha witu. Thank you. Nekuma mundu gwitwo Agnes Masharia. Aya kiondo kia mbeca na kiorera hurire thimu mundu mere wa shuka niguo turikanie na aya mundu gwitwo no ngari. All right. We fagage thiini wa paybill number 226688. We mwega wa shuka? Ohoro waku? Mwega fiu. Uyu ni Man Nyari urakuhurira i. Aya kuma Kameme. Yes. Riu ri. Ni uwikirite mbeca ciaku maita maigana ona i? Paybill number? Paybill number? 226688. All right. He mbeca ciukite thimu-ini yaku? No ngororete? Aya, iyo message ya mbere. Aya, riu mwena uria ungi ni gutumirwo na ni njui ya mbere iroka na mbia cigana? 150,000. Ni ugwikirwo cikinye 350, 350 wiku? Kai Jehova ndi Naivasha. We Naivasha? Ndenda mbeca icio cihuthire wega ururumie next year ihinda tariri ugakorwo wi kamillionaire. Ithe tiguo? Ndutige ma ni ngai biu Nyari. Aya, ni gukuhurira to mathaa ni mathira. All right, we nawe ndenda gugubanga thiini wa paybill number niyo 226688. 226688 ona yokorwo wina rugana taru rwa mwari wa itha witu ucio wa kuria Naivasha. All right. Aya, umuru witwo Agnes. All right. Thaisho twaria na riu cie 70 na ndrenda riu we oe na beno 0768920099. Charo no hote gupin na beo hau. No me pin 0768920099. Gaya geguteithia ukorwo 0768920099. Nakuru tunahitaji maombi. Bishop Johana mpapasaji ni wa Nakuru. Uyo ni mundu gwitwo muge wa People Daily. Aya na ikuru no kuma ni giandu wega. Aya riu ri mwiritu mwari wa itha witu no nyende turugame nake akorwo tukimubanga muturire wake ucenjie 0768920099. Mundu gwitwo Agnes ni njui no amepini betiguo. Thank you Chalo. Riu ri waruta kawira kariku? Ni ndirahukaga taoni. Kathi ngagura tuindo korwo ni earrings cia kindo ngiri uguo. Ngathi ngaigirira taoni mathaa maya mathaa 10. Na tuindo tunini twa hapa ni pale tuindo twa guthambia indo. Tu muturire urugame. Riu ri gastogo kau kurakoragwo ka mbia cigana ka ngiri? Ndabetie na ngiri kuongerera ringi 5 uguo kiria ngai. Na muthenya wa ira urare muthenya wa Women's Day. Happy Women's Day mheshimiwa Nogari na mundu ugwitwo Agnes na atumia all the ladies, all women haria muri Happy Women's Day no korwo ni gicereirwo atumia ni metumaga mutumia uyu tungimurugamirira ri no ahote gwituma na arugamie family yake. 0768920099. 0768920099. Mundu gwitwo Agnes. Riu ri koguo tubesa ungiona no hote kurumia kawira kegega? No hote kuruta wira tondu ndi mundu wendete kuruta wira wa moko makwa tondu ngai ugaga rathimaga wira wa moko ma mundu. No nyende kurugamirira ciana ciakwa na no nyende kwirerera ciana ciakwa. Ni ndiari na chance ya kurerwo ni mami. Koguo wona ingotore ni ukuhota kwirugamia? Ni nguhoya ngai kiria nguona ni ngurugama. Ndirenda ukimere marugame nawe hau mari na muda kanoge mere marugame nawe. Akenya mundu ungienda kundeithia na kurugama nani no njuge ngai wa mwe murathime na mundu no ngikorwo no ndungiuteithio timuhingiririe. Aya namba yaku tamagwetere? Namba yakwa ni 0768920099. Ngai ya murathime. All right.
Mũndũ gwĩtwo Mwara wa Njirũ wa Njikũ mũtumia ũyũ tũrarũgama nake nĩ okire na tũgĩkĩrwo she was almost committing suicide. We have rescued her. Nĩ arũgamĩtio wega na ndarĩ na ũru. Na rĩu nĩ tũĩ angĩcoka arũgamie kawĩra gake ahote kuona indo. Nĩ njũĩ ithuĩ ta Kameme na Media Max Ngai no agatũtarĩra kĩndũ. Githĩ tiguo Mwara wa Njikũ? Nĩma. Nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro wa kĩrathimo rĩrĩa mũndũ arũgama na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndaiguire rũgano rwake na nĩ rũgano rwa kĩeha, na rĩu kĩeha kĩu no maithori mau no tũmagiririe na njĩra ya kũmũnyitĩrĩra ũndũ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra na kwĩyaka nĩgetha mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere na njĩra njega. Thank you. Nĩguo ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma kwĩ Mwara wa Njikũ, mũthomi ũmwe wa mohoro. Nĩ njũĩ Agnes maũndũ maku nĩ megũka wega, githĩ tiguo? Na no Ngai nake Ngai akũrathime na gwĩke wega tondũ nĩ ũngĩakĩnyitire itemi ta tumia arĩa ta andũ arĩa angĩ magĩthekaga thĩinĩ wa nenda-inĩ. Ithuĩ twa-decide tũtigũtheka na tũkiuga tũkũrũgama nake. Damage nĩ ĩkĩkire. What next? Tũrũgame nake. Na nĩ njũĩ ũyũ mũtumia mĩaka ĩngĩ ĩgũka tondũ Ngai nĩ ũrathimanaga ũyũ agakorwo millionaire. Na twĩre society ũndũ ũngĩ ũngĩkahana ũguo Nyarĩrĩ. Rĩu ndathire ngĩkora ndarauma nginya nyũmba. Nĩ andũ gũtheka. Auma maihũrĩte. Andũ gũtheka. Kwĩragwo atĩrĩrĩ mũgũroki eragwo onagwe bani. Nginya hĩndĩ ĩrĩa agakorwo nĩ mũndũ wanyu nĩguo ũkamenya ti ũndũ bani. Koguo no nyende nginya nĩ twana wena nĩ takau kanene ona ngoretwo ngĩkarĩria mũno nĩ kagweteirwo thukuru nĩ twana tũrĩa tũngĩ na matiũĩ tondũ matirĩ thimũ ya anyway smartphone. Mũndũ gwĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩu gũtiarĩ kwega. Alright, nĩ njũĩ Wanjirũ Ngai agũkũgiria maithori na njĩra nene mũno, and you will be a testimony next year time like this. Mũtumia ũyũ Mwara wa Njikũ agakorwo kĩonereria atĩ Ngai nĩ arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ agatũma arĩanĩre na athamaki. Na tũcoka tuge atĩrĩrĩ Nyarĩ, tũtiũĩ kana nĩ gũbangwo gwabangĩtwo. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna